wedi wake nĩ gũkinyiha. Na thengio gũtogwo ndakorwo ngĩkwĩra mũgeni witũ nĩ arĩkĩtie gũkinya thĩinĩ wa studio reke tũmũnyitie ũgeni tũkĩmũmenye na ningĩ tũteretange. Thengio mũno mheshimiwa. Thengio akoraya. Asante sana. No twende hihi andũ makũigue wĩgwete rĩtwa nĩgetha andũ makũmenye. Njĩtagwo Jude Jomo, ndutagira wĩra andũ a kũrĩa Kiambu constituency, na nĩ ndĩtĩaga mũno rĩrĩa ndĩrathiĩ ngauga niĩ ndĩ ndungata ya andũ a Kiambu. Mheshimiwa Jude Jomo, thengio mũno nĩ gũka thĩinĩ wa studio citũ cia Inooro TV. Asante. Nĩ njũĩ nĩ ũtũharĩrĩirie kana nĩ wĩharĩrĩirie thĩinĩ wa ndereti ĩno ũmũthĩ ĩrĩa ĩgiĩ njoherera cia ngombo. Reke twambe tũrore atĩrĩrĩ njoherera cia ngombo iria kana twambe tũrore rĩciria rĩrĩ rĩa gũtamania ndereti ĩno mbunge-inĩ rĩanjirie ha. Wakoraya nĩ ũkũririkana atĩ mĩeri ĩigana na mĩthiru bengi citũ irongagĩrĩra njoherera ya ngombo igathi igakinyia 30%, igakinyia 24%, mbeca nyingĩ mũno atĩ mũndũ ũreka biacara angĩthia kombe mbia ndangĩhota kũrĩha tondũ ũngĩrora biacara nyingĩ rĩrĩa mũndũ agũkomba mbia kana rĩrĩa mũndũ agũthiĩ biacara-inĩ nĩ twĩragwo nĩ experts a biacara atĩ rĩrĩa biacara yaku ĩrathondeka 30% then we wĩ biacara njega ndũgagũtinda ũgĩetha biacara ĩngĩ. Ũngĩcoka ũtuĩke ũrathondeka 30% na bengi iragwĩtia 30% interest rĩ githĩ bengi iragĩthũkũmĩra ona angĩkorwo maragwĩtia 24% we ũratigwo na 6%. Nĩyo baita yaku, nĩyo ũrarĩha andũ a wĩra, nĩyo ũrarĩhĩra ciana thukuru, wakĩruta wĩra ũrĩkũ? Tũgakora atĩrĩ nĩkĩo ũngĩrora ngathĩti na kũrĩa page cia thutha rĩ ũrĩonaga indo no auction irendio, no kwendio. Koguo tũkona atĩrĩ wanao inchi yaitũ matingĩhota gwĩka biacara na interest ciathiĩ ũguo. Bengi nĩ irakoretwo itwĩrĩte maita maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa twamahinyĩrĩria kũmera ĩhĩ interest ciao nĩ ciambatire rĩ makauga nĩ megwĩkĩra mikakati yao ya thĩiniĩ ya gũtũma interest ciĩke atĩa cikũrũke na magĩetererwo mĩaka mĩingĩ mekĩre mikakati ĩyo na magokorwo matirekĩra. Tũgakĩona atĩrĩrĩ gũtirĩ hĩndĩ tũngĩtũra tũmetereire bengi no cirathondeka baita cicika ũkona mũico wa mwaka rĩrĩa marandĩka ngathĩti-inĩ profit ĩrĩa mekĩrĩte rĩ marathondeka mabilioni ma ciringi na gũkũ andũ aitũ no gwĩka atĩa no kwendio marendio nĩ auctioneer tondũ biacara ciao nĩ irĩgĩ kũruta wĩra. Tũkeyũria atĩrĩrĩ niĩ ndĩ ta mũtongoria rĩ kana niĩ ndĩ ta mũndũ ũrĩa wandĩkĩtwo nĩ Wanjikũ gũthiĩ mbunge gathondeke mawatho rĩ ngũkirwo ũguo rĩrĩa andũ arĩa manyandĩkĩte no kũnyarirĩka maranyarirĩka na nĩkĩo ndonire nyandĩke watho ũyũ na ndĩũtware through mbunge nĩ njũĩ nĩ wageretio nĩ andũ angĩ makarema no ngiuga ndigũkua ngoro ngũtwarithia ũkahora ndĩũtindĩke na mahoya nginya tũtigĩrĩre nĩ wagĩra. Na nĩ gũcokeria Mheshimiwa Rais ngatho tondũ nĩ onire biũ ũguo nĩ kwagĩrĩire na agĩkĩra signature na ũhoro ũcio ũgĩtuĩka wa gũkinyanĩra. Na ũmũthĩ ndĩragĩka no ngiuga atĩrĩrĩ bengi nyingĩ bengi ciothe nĩ ciĩtĩkanĩte na ũhoro ũyũ na igaikũrũkia interest ciao igaikũrũka thĩ. Thengio wa mbere nĩ njũĩ mũkenya wothe harĩa arĩ to gũtirĩ mũndũ wendaga kũigua na njoherera atĩ ndagũkomba ciringi 10 nĩgetha gũcokeria ciringi 30 igakorwo ikĩongerera. Koguo andũ aingĩ nĩ makenirio nĩ watho ũcio. Wa mbere twambe tũrore nginyania na haha rĩ bengi nĩ ciĩtĩkĩrĩte ciothe na ũrũmwe gũikũrũkia marĩhi ma njoherera tũtanarora aya angĩ tũraria ũhoro wa SACCOs na microfinance. Bengi ciothe handũ ciarũma nĩ ciĩtĩkĩrĩte gũtirĩ bengi ĩretia njoherera makĩria ma 4% igũrũ ya ĩno ĩtagwo central bank rate. Nĩ ũkũririkana tũkĩhĩtũkia watho central bank rate yarĩ 10.5 koguo hĩndĩ ĩyo interest yakinyaga 14.5 no ciumia igĩrĩ ithatũ thutha wa kũhĩtũkia watho central bank rate ĩgĩikũrũka ĩgĩkinya 10%. Koguo rĩu arĩa mangĩ-charge maximum no machanjire 14%. Na bengi ciothe nĩ cikũrũkĩte na nĩ kwarĩ na guoya mũno gwatuĩka atĩrĩ biacara cia bengi nĩ ikũgwa andũ matihotaga gũkomberwo mbia na nĩ njĩrĩga gũthoma ciumia ithatũ thutha wa watho kũhĩtũkio bengi ĩmwe ĩkauga atĩ mĩaka-inĩ ĩyo yarĩ hau kabere rĩ kĩhinda-inĩ ta kĩu kĩa mweri ũmwe rĩ makoragwo makombithĩtie ciringi birioni 1 no kĩhinda-inĩ gĩkĩ rĩ makombithĩtie ciringi birioni 2.2 birioni 6.2 birioni. Ũkona atĩrĩrĩ ona wĩra wa nĩ kuongerereka wĩkĩte atĩa tondũ rĩngĩ nĩ mathire makĩhota rĩu kuoya ngombo ona mũno ngũciria atĩ tondũ ĩyo kĩrĩ increase ĩkwambatĩra kũnene mũno rĩ andũ aingĩ nĩ mathire gũkomba mbia na rĩti njerũ nĩgetha marĩhe mathirĩ marĩa makũrũ
tondu maria makire na interest nene na hihi meciria atiriri ati watho uyu ri no wa maruni maria meru no nginya maruni maria makuru bengi ciothe ni ciacenjirie igituika gutire rarihia makiria ma 14%. Mheshimiwa, tukirora riu kwa ihinda riri nitukoretwo tugikuona muno magatheti-ini, radio-ini na TV-ini ugiteta ningi kuga atiriri ona thutha wa watho uyu kuhitukio ri kuri andu angi mataroneka ta mahutitio niguo nio metagwo SACCOS na microfinance. Andu acio tukiambiriria kana ugitwara anderetio bunge-ini ni mahutitio ngwici handu haha no tuthomire watho nigetha tumenye kana mahutitio kana matihutitio tondu watho uria ni ndatungire ri kipengere kia mbere kiugite atiriri any bank or financial institution ndiagiriirwo ni gucharge makiria ma 4% iguru ya mbeca iria ciitikiritio ni Central Bank. Koguo kiugo kiria kinene haha ri ni bank or financial institution. Tugicoka tuthii kwi definition ri thini wa Banking Act ri ika define financial institution ri ni kuga atia ni kuga kabuni eyothe tiga bengi riu kabuni iria yetikagira mbeca iria rutaga wira wa financial business kabuni yothe rutaga wira wa financial business ugacoka ugathie ningio definition ine ringi ukayuria financial business ni kuga atia ni kuga institution eyothe iria yoyaga mbeca kuma kwi muingi ikaigira muingi ile gacoke macokerie na interest kana makombiririe bia kana ike maundu maria mangi ingihota gwika koguo ri SACCO ikaga atia yoyaga mbeca ciaku igakuigira nigacoka hihi gukombere maita meri kana maita matatu kana no ngera gucoka waikara meri itano uthiugire mbeca ciaku ike atia wiinuke na interest ya megukoro makuhete. Koguo SACCO is a financial institution. Microfinance ona no financial institution tondu mundu atwaraga mbeca microfinance akaigirwo ena gitumi fulani kiuria agacoka gwika na mbeca icio. Oguo muheshimiwa, kurigana na ciugo cia kudekeno kana murugamo waku ni atiriri ti ati ni hindi urenda mero mahe gitio watho uyu mari hokumo kiambiriria ona ni moyo uguo ni kuhitha mahitha makauga ati otibengi na ni niguo ndiramera atiriri watho uyu to wa bengi pekee watho uyu ni wa bengi na financial institution na only financial institution mareka financial business. Koguo magirirwo ni gukorwo magiathikira watho ucio na niki ringi kwa muthenya wa muthi ni kuria andu megwitwo Central Bank tondu Central Bank ni watchman wa mabengi. Central Bank ni maitho ma andu othe kurora mabengi ni atia mararuta wira na financial institutions icio ikinyithie kuguruthi itigirire ati gutire microfinance irarihia mbeca nyingi gukira iria watho ugite na aria megwika uguo watho ni ugite very clearly ni atia magirwo ni gwikwo aria matarathikira watho ucio. Mheshimiwa, kaingi na kaingi hihi andu aria me SACCO-ini ni moya ati SACCO ni irakoretwo na ikiheana mbeca na marihi methi ni mo 12% ni kuga ni 1% o mweri ni kuga andu aya maraheanaga na 12% ni kuga riu muheshimiwa, kuringana na rendekithia riaku riria rihondeke no ati ni mego ikuruka kuma he 12% maikuruke. SACCOs irihagia 1% per month icio mwaka-ini ni 12%. Koguo acio me watho-ini ona matiku ni kuongerera kindu tondu watho ona uga 4% ri uga ndungikiria 4% no ndukugiritie gwikaikuruka no wikaikuruka nginya haria ungihota. Na riu SACCO ikoragwo we wita muruti wa mbeca thiini wa SACCO ri ni ta watuika we mwene ona we mwe waria tondu cio uguraga no watuika mwene ki no watuika mwene kambuni na nikio rihagwo dividends mwisho wa mwaka. Koguo SACCO nyingi ni ihotaga kurihia thi no ni kuri cigana ona irarihia ona makiria ma 16% ingi 19% acio nio mahutitio tondu matiagirwo ni gukiria 4% iguru wa iria cietikiritio ni Central Bank. No aria ehire ni microfinance na microfinance ni nyingi na andu aingi aria akirathi giathi ni masivaga mbeca ciao through microfinance. Tukiuka he microfinance muheshimiwa ri nditegere toba twethi mwe tu aya kuma ko mundu gwetwo Barire. Halo. Uhoro waku? Ni mwega ndio hakabati ni mwana Nakuru. Akajuni mheshimiwa kuri undu thirikari ya kaini mukinyaniru wega tondu kuri microfinance ndiralia wananchi magatwara mbia kuu icio igacoka ikagwa thirikari nĩĩkĩte mikakati ya gũmĩkia atĩ biacara ya itirora
thank you no ko kenya le para ka jokeria Katrole tunadhimu ya Michael Yo si Michael jo kuma bona wake ambogi Korota ke mogi ya mogi wote na uta mogi na kawaida Yari ya kungere kwa da kori hai Uga mogi ni rana gwiciria na ni ukujetha thimu ya mogi no reke tuwe ya Kirofi Hello my brother Korota Kirofi Hello ona keniora gwiciria kwena kathina ka mitambo keto mucokerie kiuria giki ekore kana thirikari kuri undu ireka no reke tuambe tugicokia after twarikia uhoro wa microfinance okay ukurite te horo wa microfinance niwe kugwetete ati andu aria ehire muno makiria ni microfinance magakorwo ni mararihia interest rate ikirite ire yagirirwo ni watho na magakorwo makiuga atiriri o matihutitio ni watho uyu ati o ti bengi na ni nikio ndira kumera atiri yes inyu mutire bengi no mwe a financial institution na watho uyu watungirwo wi wa bengi na financial institutions nigetha tumenyerere wajiku witu ndakaye guthii na mbere ndakaye guthii na mbere kuihinywo na nikio ndira tutirithia hagauga onao matiagirwo no gucharge makiria ma 4% ya mbeca iria cietikiritio he mwanake woria aroria tiriri kana thirikari kuri undu ireka gutigirira ati ni kwagia na mibango miega tondu kaingi ni arona andu mathi maigia mbia sako-ini gacoke kahingo kana ikamatunya mbia kira ingienda kuga ni ati ndiriga ungiririkana meri eigana na mithiru ni kwari na mawatho meru marehirwo ni ministry ya finance uhoro wa mabengi na wa microfinance ya gutigagirira ati bengi icio ina mbeca cia kuigana na ina mitaratara iria irarumirira ku make sure ati mbeca cia andu ni ciatuika secure ni kuligana Chase Bank ndirega kugwa na wamirora Chase Bank yari na mbeca no ba directors nio matarumeire taratibu ya ciagirire na nikio bengi yo yathirete kugwa na ni njiguite ni gukihingurwo na ihenya na ituko ni kuhingurwo na ihenya tondu ni andu ni marite thina muno aria maigite mbeca kuu na ringi mena biashara mekaga mena maundu mari namo ingi ciari cia gukombo na andu ni marite thina muno no kira njui ni ati thirikari ni ikirite mikakati ya kuigana ku make sure andu aria me thini wa microfinance matirate mbeca ciao tondu ni makoragwo me anda kuregiritwo ni Central Bank na ni wagirwo gukorwo igaikara ikiroraga uria microfinance iraranwo kana uria irarutithio wira ndikae kugwa ina bia cienu ketu thimu ya mundu gwetwo JD kuma mwena wa Nyeri heru JD kwero ate wakuraya gutira kauru tutegegerie mheshimiwa ndagaide kana thengio muno hatari gaja iwo kenya market tuko ndani kama Mbegu Avocado cio ni jaribe pesa JD kuma utenia market Nyeri leo mundu gwetwo mheshimiwa ndaigwe dereti na nguragia atiriri watho ni ko kihuthika hari maundu hari indo ta mshwari uguo alafu andu aya nao metagwo maauctioneer kana macairo kori watho ni wa mahutia Wira andu othe autenia market manyitithio hau Inooro TV matigacenjie mutambo nginya thĩ ya promotion jaribe pesa JD thank you muno JD introduction ya JD ni iramba kunina mundu makiria no riu ni oria kiuria kiega muno no reke twambe tuwe thimu ya mwenda coka tuka hello mwenda jambo korota Ego mwenda kuma Cukari ndiroria atiriri ukarora tata kwa imweri niciaragire kugwithia rĩti ĩno yao wara bengi ici ingĩ tuge tutegũcigweta mũno wakora bado na interest yao bado iko juu hawajaangusha serikali kuna venye inaweza ingilia ama tugwikara thĩna-inĩ ũcio nginya rĩ na gwakĩkĩra ngone andũ atakũrĩ in fact ukarora nĩ arĩmi anini makomba mbeca ciao wakora mararĩha na interest ĩrĩa o ya kawaida ya 21 25 okay kiuria kumda kinta Njoroge ndiho Jerameni gwenda kũnjia kĩũria atĩrĩrĩ harĩ ũhoro wĩgiĩ hidden charges harĩ ũhoro wĩgiĩ hidden yani harĩ kĩrĩa yani harĩ kĩrĩa yani percentage ĩyo ya kĩũria matangĩkĩria rĩ
Nima yani horo wa hidden charges ni sikora hoto do heta di fiji sikora hoto horo insurance fee okero ga head na processing fee na nyamu gi mo ge runyi je ni je ugakora na yazi ni je ne akira icio ni ciaro retu arabu tuya ya keri ugakora head na nyamu ni tawo ga CRB hana tarutai biashara ya fegi na makaboni ndo kuma ko do ko hebire mudo tariga yani hebire mudo achaja go niga webse ko do ko niguo hihi watho cio nĩagĩrĩtie kũrora tondũ ĩhanĩte rĩu tarĩ kĩrĩa kwĩna andũ nginya marekora nĩ mekĩrwo na matiũ kũrĩa gwa CRB thengiũ mũno nĩ Njoroge kuma Eldoret Njoroge wa Turkana thengiũ mũno Njoroge mheshimiwa watho-inĩ ũyũ rĩ nĩ ũrorete andũ ta andũ makombaga na njĩra nyingĩ mũno makĩria nĩ kũrĩ andũ metagwo Shylock ciĩtagwo Ngumbato na nĩ akĩgweta nginya ta ĩyo ya gũkomba na thimũ hihi andũ acio nĩ marahutio thĩinĩ wa watho ũcio okay tũngĩenda tũkũ legislate kana tũgũtunga watho ũrĩa ũtũmagĩrwo nĩ Shylock rĩ nĩ ta kuuga na rũciũ andũ arĩa mendagia bangi no moke matwĩre tũtunge watho ũrĩa bangi ĩrĩendagio tondũ Shylock nĩ wĩra iligo ndũhetwo rũtha nĩ thirikari ndwagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩrutwo na ndũrutagwo na mũtaratara ũrĩa kwagĩrĩire koguo ũcio nĩ watho ugĩte ũguo kana hihi nĩ tondũ Shylock matio ĩyo nĩ watho kana nĩ harĩa nĩ magirĩtio mũndũ wothe ũrakombithia mbia agĩrĩirwo nĩ gũkorwo ahetwo rũtha na license nĩ Central Bank koguo na rĩrĩa ũkũngombithia mbeca nĩgetha ũhatũre rĩrĩa hatĩte rĩ nĩ ũrehia no ũrĩa nĩ ũrehia makĩria tondũ atuĩte nĩ biacara na nĩ aragũcharge nginya interest na ũngĩririkana mathiaga ũgakorwo nginya nĩ akorwo nĩ ngari waneana ũcainaga nginya transfer ũkamũnengera wacererwo mũthenya ũmwe ũgakora ngari yaku nĩ yendirio wacererwo mũthenya ũmwe ũgakora kagũnda gaku nĩ kendirio nĩ biacara iligo ndĩtĩkĩrĩtio no ici ingĩ cia M-Shwari na taratibu iria ingĩ irakombithia mbia na M-Pesa that is a financial business na yagĩrĩirwo nĩ gũtritwo o ta ici ingĩ ndĩagĩrĩirwo nĩ gũkĩria interest rate yandĩkĩtwo nĩ watho no watho ũyũ rĩ ndũrahutia ũhoro wa auctioneers tondũ auctioneers matikontrolagwo nĩ Banking Act makoragwo na act ĩngĩ ĩrĩa ĩmakontrolaga koguo matihutĩtio haha acio no marorirwo na njĩra ĩngĩ ya thĩiniĩ ũtũrorete watho ũrĩa ũrũmagĩrĩrwo nĩ auctioneers kana ũrĩa ũgavanaga industry ĩyo ya auctioneers nĩ tuorio also ũhoro wa hidden charges watho ũyũ ndĩratungire section ya mbere yugĩte mũndũ atanaheo rũni nĩ bengi kana financial institution agĩrĩirwo akamba akaheo conditions ciothe cia rũni rũu nĩgetha rĩrĩa arathiĩ gwĩkomiti nĩramenya kĩrĩa gĩothe kĩagĩrĩirwo agĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩrĩirwo akerwo interest nĩno nĩ ũkarĩha wakiri nĩ ũgeka ũna nĩgetha ũgĩthiĩ harĩa nĩ ũramenya kĩrĩa ũrathiĩ gwĩka atĩa kĩrĩa ũrathiĩ gwĩka ndũgathiĩ kwambĩrĩria rwĩmbo ĩ na ndũĩ rũinagwo atĩa na hihi mheshimiwa kũngĩkinyanĩria mũndũ nĩ tarũ nĩ ndathiĩ ndoya karũni tondũ kaingĩ na kaingĩ rĩ mũndũ agĩthiĩ gũkomba ndendaga kũigua kiugo kĩngĩ ona ũneagwo maratathi macio ndũrenda gũthoma ũroraga harĩa mandĩkire maragũkombithia mbia cigana ũgakora rĩngĩ nĩ wakomba tuge ta mirioni ĩmwe ũgekora nĩ wamĩcokie na mbeca nyingĩ mũno o mũigana wa hakuhĩ mbeca ta ici hihi rĩ kwĩna mawatho mekĩrĩtwo kana me watho-inĩ ũrĩa wandĩkire makuga atĩrĩrĩ gũtirĩ mũndũ ũkarĩhio makĩria ma mbeca iria twarĩkanĩire kana hihi kũngĩkinyanĩria mũndũ nĩ arĩhio makĩria ma 12% iyo rĩ kana 14% rĩ mũndũ kwĩ makinya angĩkinyũkia watho nĩ very clear ndwagĩrĩirwo nĩ kũrĩha makĩria ma 14% o mwaka thĩinĩ wa mbeca iria weka atĩa wakomberwo na ona tũtanarutunga watho ũyũ rĩ nĩ harĩ na watho ũngĩ wetagwo indiplam rule nayo indiplam rule yugaga atĩrĩrĩ angĩkorwo nĩ wakomba ciringi 100 rĩmwe rĩ wona warĩkia kũrĩha na mathĩna marĩa mothe ũthiĩte through na nĩ waremwo nĩ kũrĩha na charges ciothe na interest rĩ ndwagĩrĩirwo nĩ kũrĩha makĩria ma ciringi 200 ndwagĩrĩirwo nĩ kũrĩha more than double ya mbeca iria wakombire ũcio ti mwerũ ũcio nĩ watho ũkoretwo kuo ihinda inene na andũ aingĩ nĩ marĩte thĩna mũno nĩ kwaga kũmenya watho ũyũ ũkaigua mũndũ akombire mirioni 1 na rĩu arĩhĩte nginya mirioni 5 watho ugĩte wĩte mabengi atĩrĩrĩ mbeca iria wakombire ciakinya double bengi gatiga gũcharge any other charges na ĩkandeclare atĩ mbeca icio nĩ bad debt ĩkambĩrĩria recovery process no ndĩgakĩrie maita merĩ ma mbeca iria wakombire koguo hau nĩ hakoretwo hategũthiĩ wega koguo ũhoro ũcio wa hidden charges watho nĩ ugĩte
ciothe wambe ukorwo utariirio na ni bengi ugithia wagithii kuoya roni ukamboka na ngero document igano na tunamba twandikitwo tunini ugacoka ukerwo usaine o page nigetha rĩrĩa watwarwo igoti-inĩ ukorio nwathomire kwa nie ndionire ukabunjirio signature nĩ yaku na utore ukuwite guthiaga na haraka itondu wi muhatu ugagithii usainite na hinya nigetha uheo mbia nikio twaugire atiriri no muhaka ukaheo summary ya maundu maria mothe urendwo ukerwo interest nĩ mbeca cigana ũna wakiri nĩ ukariha kina nĩ ukariha ugakimenya indo ciothe weka atia ukariha maundu mau mandi maingi twitaga kizungu mingi ciuke na ukuthutha no summary no ambite ki no ambite kuheo haya kwiro maundu maria mothe gwika hihi tukirekereria muheshimiwa ri ni he mundu wa gweta uhoro wa CRB ri ni uhoro ukoretwo wi muritu muno tondu otoria wa gweta ri kwina mikombere mingi ya mbeca na nikora na no amenya nao anake itu maragia nginya thimu maria nini mundu arathi na kuga kahata agakomba ciringi 100 cia credit agathi agakomba akarega gwika atia kuriha na agatikaniria na uhoro ucio kana agakomba 200 agacoka nginya agacenjia raini ya thimu na yukia anake itu ni akugeria maundu na hindi ya university high school ni guthoma na thoma angigacoka guthii gwetha wira ri akerwo no muhaka twehe certificate yake ya CRB agithii kurora ri ni ekirirwo kura kwa CRB na no gwikirwo kuma ni baba njuru tukauga atiriri ni gukwenda gutungwo watho tondu riho gutungwo watho waku atiriri no ungihota gwikirwo CRB na ndugekirwo CRB ni ndo ciringi 100 kana 200 na tu ugikirwo CRB ri no muhaka ukorwo hetwo warning cia kuigana ukerwo wakura ni twakwambia ciringi ciaku 2000 tugweterera mieri 6 twakuhe mweri umwe wona warega gukomba turiha mbeca icio ni tukwandika thiini wake wa CRB tondu andu ingi mekiragwo ona matoi ringi ni wakombire mbia ukiriganirwo so ni kwenda taratibu iria ikwenda gurumirwo agiko tukwenda CRB ituteithagie tutiye gwikira CRB tubeca twitheru kana nake mekire maundu matari serious ni twikiraga itanga ira komba mbeca nyingi ikaraga kuriha nigetha bengi ringi kamenya uyu ndarihaga na makaga kumukombera no twakira nginya nake itwa thukuru na no tubeca tunini twathukia future yao twathukia mabiacara maria mangikaneka na tukugia na nduba thiini wa bururi athengi muno muheshimiwa kiuria kia CRB kwanza ni kiuritio ikoretwo gikiurio muno turona twiriga gwika ripoti egie uhoro wa gukomba mbeca o hindi watwarithagia anderetio na andu aingi matataga uhoro wa CRB ukona mundu akombete ciringi 100 tu yekerwo CRB kuma nayo ni mbeca ingi nyingi muno ko mundu cio kona ni aherithitio maita meri tondu aherithia na kunjikira ritwa haria na ningi wacoka wanjikirira ngombo itari nayo ya mbeca nyingi uguo mheshimiwa ni njui andu aingi megukorwo magikorora iguru tondu wita muciari ungikiambiriria andu othe ciana ciothe ni weiroraga nima koguo kugwithirio marihi hau tutikuhitha no twende kugwithirio marihi ithuothe twi mu Kenya ho haria hangi maybe ngenda kuongerera tukirikia ni uhoro wa savings account tondu watho ni waugire ati mundu uria wina savings account na akiagirwo ni arihwo 3% the wa central bank rate koguo ariko central bank rate 10% wagirwo ko tukirihwo 7% thiini wa interest ya twekira data savings bank na bengi nyingi ni irageria kuhithania uhoro uyu ugakoraga we utuire uwi ati mbeca iria wina cio ci thiini wa savings account no githi wakwira atiri ugithi bengi makwira atiri wira ndikoragwo wi saving ino ni yacenjirie ino ni current so andu tukwenda tumenye muno akorwo wina savings account insist interest yaku ni 7% na ikoni yacenjirio ukonio yacenjirio ni hawe wasainio kirwo ati account ira ni ndahingurire ndi savings ri mahindi nari ati ni atuikire current nigetha tuke current no mwaka wikire signature yaku na wihurie mafomu mau maihuragu aikondo ihuritie no mwaka wo insist weho uri wo mbeca iria cigitwe watho ugite thank you muno mheshimiwa na ni njui ni twaga mathaa mega no makurikira thiini wa ndereti ino muno na ningi turore nginya megie uteti na ningi turore megie Kiambu ni njui ngai ne gutuhe kanya kangi ona mugunda nduri magwothe muthenya umwe thank you muno makire na wacoka muno wa Kiambu geithia andu a Kiambu muno na mere ntumerete muno makire thank you oi kaye ta mheshimiwa Jude Jomo kuma mwena wa Kiambu ni mumo wega biũ tondu riria mohinyiriirio ni uhoro wa gwikirwo ngombo kana marihi ma ngombo